Njitagwo Julius Mutai kuma Love and Peace Foundation. Tura targeti atumia aria akuru ciana nigetha maheo mutu ucio magatwarira ciana, na tura targeti atumia acio akuru na atumia aria nini na yuthi, na nigetha moke mathome na ni maheagwo certificate ya kuona ni mathomete, na turamahe irio mirengeti maguta na tukamahe certificate free, na indo icio ona mathondeka ni tuthia tukamonia kuria mekwendia mbeca icio ni ciao na magathie na mbere na ni andu maranyita maundu na ihenya. Koguo no ko wina mutumia no wa miaka 90 no eguthoma, oko guka no wa miaka 85 no eguthoma, na tutina ubaguzi handu hothe. Tuna kiama gia andu aria mendagia atumia na turamera matige na mawira macio tuke tumabundithia. Tuna kiama kia boda, tuna kiama kia andu acio angi aria manyua dawa drugs na ni macenjetie na ni tuonete magicenjia. Undu uria turenda no undu umwe, andu matige kwigwatia horo wa corona, mawira mekuo, ona ithuĩ tiga twambite gutithia hanini, ithuĩ wira turutite na wira wikuo. Kira ingiuria thirikari, korwo thirikari no iheage oko ni every county mbeca cia chemical, ithuĩ turamabundithia free, na nigetha ukiria umaramari na maundu maria mangi